textbooks will be delivered the first week as the schools open on 30th. KNEC will provide guidelines on the conduct of assessments at the junior secondary school, because as you are aware, we have formative and the normative, formative now forming about 60%, and this will be a continuous process, and we are happy that what KNEC has done so far, there are instruments which are quite objective in measuring the continuous assessment in our junior secondary school. The infrastructure and the resources of existing primary schools will be utilized by the respective domiciled junior secondary school in the interim 1 year of transition. This applies to special needs junior secondary school as well. The Ministry of Education, through the Kenya Education Management Institute, has developed a curriculum and training materials to build the capacity of education managers, including junior secondary school management boards and the school heads, on governance and accountability in the leadership of junior secondary school. The curriculum will also apply during the induction of the school heads on institutional and instructional leadership. Comprehensive guidelines will be issued to schools in a circular to be released by my ministry next week. These guidelines have been validated by stakeholders to spell out the general provisions to be adopted by institutions, organizations, and stakeholders in order to fast-track operationalization of junior secondary school across the 1-year transitional period. The guidelines are interim while awaiting the full report of the Presidential Working Party, which is expected towards the end of March. I wish to thank my cabinet colleagues, Professor Kithure Kindiki and Honorable Owaro, who head the Ministry of Interior and Administration of National Government and ICT, respectively, for working with the Ministry of Education and other stakeholders to ensure success in the administration of the KCSE examination of 2022. Most of you by now know that President William Samoei Ruto is a firm believer of the TVET education. I therefore wish to urge all the stakeholders in this sector to rise up and be counted as we institute far-reaching reforms in the sector as could be recommended by the Presidential Working Party. My Principal Secretary for TVET and the semi-autonomous agencies in my ministry, including the Kenya National Qualification Authority and the Kenyan universities and the colleges Central Placement Service, must prepare to work to ensure that the agenda of TVET remains robust and able to spur the economy of Kenya through the production of a well-trained youth. I therefore direct the Kenya Universities and the Colleges Central Placement Service to move with speed and establish the number of places available in our universities, colleges, and the TVET institutions to enable the immediate commencement of the placement exercise. And as I'm going to say shortly, the numbers that we have this year for university, I think all our public universities will be able to get enough students as well as our private universities. And we also have a good number that our TVET institutions will be able to admit. The placement service should also engage with the higher education regulatory boards, Commission for University Education, and the Technical and the Vocational Education and the Training Authority to ensure that all learning institutions are prepared to enroll new students. This is in line with the Ministry of Education's goal of providing fair and balanced access to quality and relevant higher education and the training and the government policy of 100% transition. I also wish to announce that the government is keen to ensure that the credibility and authenticity of qualifications and certificates that we get from our education and the training institutions remain of a high quality. To that end, we have developed a system of for articulation, classification, registration and accreditation and quality assurance of national qualifications. I hereby direct the Kenya National Qualification Authority to ensure that the National Qualification Framework is fully implemented, as this will ensure and enhance the quality, relevance, and authenticity of qualifications, not just locally but globally. This will also promote portability of our qualifications and the mobility of labor. So far, as you know, our education standards in the region and even globally are among the best as it can be compared with others. Finally, on this point, I declare that all the candidates who sat the KCSE examination in 2022 have already avenues to progress to other levels of education, as we seek to leave no runner behind in career development. All these candidates have a destiny, and the government is determined to clear the path for them to reach that destiny. As I have already stated, 881,416 candidates sat the 2022 KCSE examinations, compared with 826,807 candidates in 2021. This represented an increase of 54,609 candidates, that being 6.60%. Of the total number of candidates that sat the 2022 KCSE examination, 443,644 were male, while 437,772 were female, representing 50.33% and 49.69% of the total candidature, respectively. This statistic means the country has achieved gender parity in much the same way as we have done at the primary school level. 14 counties had more male than female candidates in the 2022 KCSE examination compared to 17 counties in 2021. These were Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Turkana, Samburu, West Pokot, Kajiado, Narok, Homa Bay, Migori, Garissa, Wajir, and Mandera. 17 counties with high gender disparity in favor of female candidates during the 2022 KCSE examinations included Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru, Tharaka Nithi, Vihiga, and Kisumu. In the 2022 KCSE examination, 17 subjects recorded a significant improvement in performance, compared with 11 subjects that recorded a significant improvement in performance in 2021. There was no significant change in performance in 4 of the subjects over during the 2022 KCSE examination. There were 1,146, making 0.13% candidates who obtained an overall A grade in the 2022 examinations, compared with 1,138, which was 0.14% candidates in 2021. On the other hand, the number of candidates with minimum university entry qualification of grade C plus and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 KCSE examination, compared to 145,776, which was 17.55% in 2021. The number of candidates with mean grade D plus and above in the 2022 KCSE examination is 522,588, which is 59.14% compared with 442,251, which was 53.29% in 2021. Encouragingly, the number of candidates obtaining a mean grade of E declined significantly to 30,822, which is only 3.49%, despite the increase in candidature, compared with 46,151, which was 5.56% in 2022. This clearly leads us to conclude that most of the candidates scored grades of higher quality. Most significantly, all the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses. The breakdown for the various grades is as follows. A, female, we have 271 getting an A. Male, we have 875. A minus, 1,962 female. Male, 4,445. B plus, we have female, 6,104. Male, 9,578. B grade, female 13,520, male 17,783, P minus 21,474, that is female, male 27,245, C plus, we have 33,138 female, while male we have 36,950, which means that the male in this particular category have done better, and I hope going forward the female will also be able to improve so that at least we have some kind of balance. C, female, we have 49,191. Male, we have 45,963. In this particular one, female have done better than their male counterparts. C minus, again, female 62,599, male 56,469. Again here, female have done better than men. D plus, we have female 70,238, male we have 64,783. Again here, female have done better than male. D, we have 79,935 female, 75,545 male. D minus, we have female 84,075, male 83,683. E, female, we have 12,760, male 18,062. There were 190 candidates, that is 8.80% with special needs, who obtained an overall grade C plus and above in the 2022 KCSE examination. Candidates will correct their results from their respective examination centers. Individual candidate results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCSE through a short message service SMS to number 20076. I repeat again, you write KCSE and then your index number, and then you send it to number 20076, and you will be able to access your result of the KCSE examination immediately after this. It is now my humble duty and privilege to declare the 2022 KCSE examination results officially released. I wish all the candidates success in their future endeavor. Thank you, and God bless you. Yes. Ũcio nĩ CS mũthuri ti Machogu, arakĩaria kahora wega. Ũcio nĩ mũthuri ũgĩkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ, nyonete maingĩ agĩkĩndĩkĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE. Arutwo rĩu no makorwo makĩrora na nĩ akorwo akĩheana nginya namba ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtũma, macoke mathiĩ makĩgĩre results ciao thĩinĩ wa cukuru iria ciakĩrĩ ciao. Koguo mwana wothe kana mũciari ona nĩ gũkorwo anga angĩrora kahinda atakĩrĩ haraya, nĩ ngĩciria Joan ũkorwo ũkĩhe. Can we have only one question in case there is? Only one. My name is Francis Ode from MVTV. I just wanted to highlight if there were malpractices and cases of cheating. What are you going to do about those results? Yeah, thank you very much. I want to report and very happy about it. When we were preparing for this exam this year, we did come up with a mechanism, and the mechanism that we came up with that was that accountability was transferred to the personal level, such that as we were giving a brief to all those who were concerned with the administration of the exam at the headquarters in South C, we said the center manager will be personally accountable if any irregularities were discovered. And then we also designed a form for the security personnel to be able to sign, confirming that all went well, or in case of anything that never went on well, during that particular day, they were to indicate that probably there was something that never went well, including the supervisors and invigilators. And what we did, changing the system a little bit, I'm happy to report that we really did not experience the kind of cheating, the kind of malpractices that we used to get there before. So I want to thank the Kenya National Examination Council and those who were all those who were concerned in the administration of the exam, because so far it went on very well. We also got a partnership. We worked very closely with the ICT ministry, so that anybody who was trying to use technology in any kind of cheating, we were able to discover that in good time. So we never experienced the kind of experience we used to get there before. No numbers for now. No numbers. So, Thank you very much, Cabinet Secretary. The program is tight, as indicated, and I will now invite Madam Melda Baraza to make an announcement and vote of thanks in 3 sentences. Karibu, Director. Okay. Thank you very much. I'm going to take the shortest time possible. Allow me to thank each one of you for gracing our occasion, and allow me to also thank you for availing yourselves whenever we call you within a short time of notice. So allow me to appreciate that you have a busy schedule today. Thank you very much for gracing this occasion. And we want to appreciate the information we've been given and wish all the 2023 candidates a bright future as they receive their results. Announcements: we'll be dispatching the examination printouts to the field from Monday 23rd to the sub-county directors of education. Thank you very much, and God bless you. Be blessed. Thank you, sir. Thank you very much. Kama stima na maji, Rita Ndambuki, please offer the closing prayer. Before she does that, if you allow, CS, to get your results, you will send an SMS. Include your full index, that is 11 digits, followed by the initial KCSE, and send this to 20076. Your full index number, the 11 digits, KCSE, send to 20076. The closing prayer. We can stand for the word of prayer. Our Father in heaven, we thank you for this opportunity you've given us to be able to witness this release of the 2022 KCSE results. We thank you because you enabled us, you gave us the energy for each and everybody who participated in this exercise. Lord, we won't forget our invigilators, supervisors, security center managers, and even center organizers and all who are involved. It is such a wonderful opportunity to serve the children of this nation. We do therefore give you glory and honor as we embark on the preparations of the 2023 examinations. Lord, make them even better. We thank you. We give you all the praise and the glory. For this is our prayer in Jesus' name. Amen. And now is my duty to thank all of us and to thank all our those who have attended for accepting to stay for tea. Thank you for accepting to stay for tea. Tea is served. Rĩu riuma igongona rĩa kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio KCPE KCPE ka KCSE KCSE ndũĩ nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wĩgiĩ CBC maũndũ nĩ mokire wega no ona tanaria hau ndona ngwĩciria TSC CEO Dr. Nancy Macharia nĩ akorwo akiuga atĩ recruitment ya arutani 30,000 nĩ ũkorwo ĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũrakĩenda wĩra wa gũkorwo wĩ mwarimũ ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya wa mũthia, na new recruits megũkorwo magĩtuĩka retrain na matrainwo wega ũhoro wĩgiĩ CBC nĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio. Andũ nĩ megwetagĩrĩra hihi kũigua nĩ cukuru ĩrĩkũ yatongoria. Rĩu ngwĩciria ũcio ũgũkorwo ũrĩ wĩra witũ wa andĩki a mohoro kũrora nĩ cukuru irĩkũ nĩ hĩndĩ megũkorwo na Joan nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩonania SMS ĩrĩa andũ hihi megũkorwo makĩneana watũmĩra kĩ ndore haha nani ĩni nĩ he namba ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũma index number, then your son's car, your daughter's last digit number ũgacoka ũgatũma kũrĩ SMS. Nĩ njũĩ Joan nĩ ũgũtwandĩkĩra hau kũrĩa andũ megũkorwo makĩona. O kahinda hihi tũtanakĩinũka rĩ, mathomo rĩu ũguo nĩguo mweragwo atungatĩri macoke gĩthomo mathome church and education harĩ maũndũ macio na ũngĩrora ona andũ arĩa magwetwo hau nĩ ũkuona nĩ andũ akindĩrĩku mũno gũthoma arĩa directors a gĩthomo. Rĩrĩa ndagĩtarĩ ũkũigua amwe ta inyuĩ me kũrĩa rĩ, nĩwona ta ciana citũ ciĩ moko-inĩ mega? Gĩthomo na kanitha na gĩthomo kana bũrũri na gĩthomo ta ũrĩa njĩrĩga kuga haha, ũngĩthoma ũhoro wa Bibilia nĩ ũkuona Ngai andũ arĩa ahũthĩrire nĩgetha Bibilia ĩno yandĩkwo na ĩhũthĩre Old Testament mĩaka 1000 gũcoke kũgĩe na silence ya mĩaka 400, New Testament nayo ĩcoke ĩhũthĩre mĩaka 200. Andũ arĩa mahũthĩrirwo nĩ andũ athomu mũno, na no mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ acio othe mandĩkĩte Bibilia wa questionagwo gĩthomo gĩake tondũ kĩarĩ ordinary, wetagwo Petero. Rĩu tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo, gĩthomo kĩho no mũhaka gĩkorwo ho tondũ no mũhaka gĩkorwo kĩho. Ona ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩ study to show yourself approved, nĩgetha wonekane atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka no mũhaka ũthome. He mũndũ ũgũgwĩtĩkĩra. Na gũthoma tũthomithagio nĩ Ngai mwanzo, kĩa mbere, gĩthomo kĩa mbere nĩ Ngai tũthomithagia. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩa kũhota gũ communicate na andũ kana gũtuĩka moimĩrĩra marĩa ngũtua magakorwo maringanĩte. Koguo gĩthomo nĩ kĩa bata mũno. He andũ ngwendaga tũcoke na harĩa thutha hanini, ũhoro wa gacohi karĩa tũkũgwetaga. Tũkwamba gũikara tu harĩ gĩthomo. Twambe tũikare gĩthomo. Tondũ nĩcio ndakĩrwo. Nĩcio news. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ wakorire kwĩna debate nene mũno nginya parliament, andũ makĩrwo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ndeto icio ikĩhũrwo na ikĩrario. MCA makorwo na kana degree. MCA kana MPs. Ndagĩtarĩ, tũbatiĩ gũ set standards irĩkũ? Standards cia gĩthomo rĩ, tondũ nĩ tũrĩ na now standards cia gĩthomo nĩ tũrĩ na curriculum ya theology ĩthomagwo 10 to 12 units cia certificate, igathomwo one year, tũmĩtaga irreducible minimum ya mũndũ wothe ũngĩrũgama aheane ũhoro wa Ngai. Then diploma ĩthomagwo 24 units nĩ mũndũ wa D plus and above, 24 units, na angĩkorwo hihi arenda gwĩka associate degree, akorwo nĩ wa C, no agĩke associate degree 24 units, na wakorwo areka proper degree, bachelor, it must be 48 units na ikinyaga 48 to 52. Rĩu nĩgetha maũndũ marĩa mothe macetetwo ma gĩthomo mũndũ akorwo nĩ araiguĩka, nĩ arĩ na certificate kana nĩ arĩ na diploma kana nĩ associate degree kana nĩ degree. Rĩu kuma hau mũndũ no agĩke masters na doctorate na kĩ. Ũguo tũtingĩikara haha tuge no twage example, tondũ God did not use mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũthomu in writing and in ministering. Ta rĩu tũngĩrora Ezra chapter 7, yaragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Ezra. Mũndũ ũyũ arĩ mũthomu mũno. Ona ũngĩrora andũ ta Daniel ũrĩa marĩ athomu, Daniel chapter 1 ũrĩa marĩ athomu. Ezra 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma verse number 10, yugaga, "For Ezra devoted himself to study and observe and observance of the Lord, of the law of the Lord, and to teaching its decrees and laws in Israel." Nderwo atĩrĩ, no nginya tũtirihe, no nĩ njũĩ Joan nĩekũmũbangĩra mũthenya ũngĩ wa Friday. Thank you. No nyende o mũndũ atĩ mũngĩtwĩtĩkĩria nĩ mwakĩona ũguo ithuĩ tũkoragwo business ya news, maũndũ marĩa marekĩka majũrũ kuo tũthiaga. Ũkiuga ũhoro, ndagĩtarĩ, na kũrĩa andũ mangĩkuona. Ngiuga ũhoro, njĩtagwo o ta ũrĩa ngugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Dr. David Njoroge Evans, na ndĩ bishop wa founding bishop wa Christian Life Church, na nĩ gũthomithia athomithagia Bible theology thĩinĩ wa college Thika, na no wone ona detailed teachings thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, Bishop Dr. David Njoroge Evans, na namba yakwa ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0722 922505. Na maũndũ marĩa nyendaga tũthiĩ namo no Christocentric engagements only. Thank you. Thank you. Bishop, ũkiuga ũhoro. Nĩ ndacokia ngatho na ndoiga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwanyu kwa Inooro ũmũthĩ. Njĩtagwo Bishop Kabugi na ngoragwo kũrĩa itũra rĩa Gĩkũyũ, kanitha wĩtagwo Glorious Church, na onani no ngũheana namba yakwa ya thimũ, 0728 208 025, 0728 208 025, Bishop Kabugi. Asante sana, na tugatiriha na kiugo kia Mwathani kiria tuguthomete Ahibirania 4 kamwari kemwe. Hakiri uguo ri, kuona ati twina kĩĩranĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire, rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ndakage gũkinya kuo. Njoke ngĩkũneanĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A kũrĩ Kate Muthoni, nake agĩkũmenyithia makĩria ũhoro wĩgiĩ igeranio, na ithuĩ tũgakĩhange tũgĩkĩone ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Kate, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ, Waihũra. Kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio ndĩramũnyita ĩmwe kwa ĩmwe ageni, ngakamwĩra nĩ sorry nĩ atĩ kahinda kanyu nĩ gagĩkorwo gagĩtinio na ndereti ndĩnagĩkorwo ĩgĩthira, no nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũmũthĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ makorwo makĩrekererio kũrĩa kanjũ-inĩ, wabici-inĩ cia kanjũ ya igeranio nĩ minister wa nĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu. No ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũrora kũu, tũcoke kũu nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi, nĩguo atũtarĩrie ũrĩa kũu nakuo kũrathiĩ na mbere, na oho atũtarĩrie na njĩra ndaya kĩrĩa akorwo akĩigua kana kĩrĩa akorwo akĩyonera, na makĩria kuona atĩ gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mbere gĩa KCSE kĩrĩa Machogu akorwo akĩrekereria thutha wake kuoya matamu ma ũtongoria ta minister wa gĩthomo. Wandia, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra njega, ta tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Kate Muthoni, tũrakwamũkĩra na njĩra njega ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici-inĩ cia igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kũrĩa gwakorwo gũkĩrekererio maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2022 nĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Na kwoguo mũtaratara ũyũ wakorwo ũkĩthiĩ na mbere, na no ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona, na kana o ta ũrĩa gũkoretwo na ngũrani, na thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũrĩ na ngũrani ya gũkoragwo gũkĩrekererio maumĩrĩra na rĩngĩ kwanĩrĩra mũrutwo ũrĩa ũhetũkĩte mũno makĩria ta ũrĩa gwagĩkoragwo bau kabere. Ũndũ ũcio nĩ tuona nĩ ũndũ wa mwanya mũno, kana nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo ũgĩkĩka atĩ gũtirĩ mũrutwo wakorwo ũkĩanĩrĩrwo ũrĩa ekĩte wega makĩria ta ũrĩa tuonaga bau mbere, mũrutwo rĩngĩ wĩna A kuma A gũikũrũka thĩ, gũtirĩ gũtiuma na ũndũ ta ũcio. Koguo arutwo arĩa merekire kĩgeranio, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngoro ngĩrora noti ciakwa, Kate Muthoni na mwĩroreri wa Inooro TV, na atĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũcio ũrathirire mararĩ arutwo 814,814, na koguo acio nĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũcio ũrathirire. Na arutwo arĩa maragĩire na grade ya A nĩ arutwo 44,648. Acio nĩ arutwo arĩa marakorirwo makĩgĩa grade ya A, nacio nĩ arume, na koguo acio angĩ nĩ mararĩ airĩtu. Na koguo ũndũ ũrĩa wakorwo ũgĩtĩtĩrithio mũno makĩria nĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atĩ gũtirĩ mũrutwo ũtarĩ na mweke wa gũkorwo akĩthiĩ na mbere kumania na rĩu. Koguo maumĩrĩra marĩa mũrutwo akorwo akĩamũkĩra, kana arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa mwaka ũcio ũrathirire, o maumĩrĩra marĩa wanyita kuma marĩa ũkũnyita, angĩkorwo nĩ A, angĩkorwo nĩ B, C, D ona nginya E, minister ũyũ nĩ akorwo agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũrutwo atekuona mweke wa gũkorwo akĩthiĩ na mbere na mathomo make. Na akorwo agĩtĩtĩrithia atĩ thĩinĩ wa kothi iria cionekaga, kothi cia moko, gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ mũndũ wothe nĩ egũkorwo na mweke wa gũkorwo akĩthiĩ kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kothi icio, kothi cia moko, tondũ ona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteterithia atĩ kothi cia moko nĩguo ũndũ ũrĩa aingĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio, kana arutwo makoretwo makĩhinyĩrĩrio, to kũroraga mawĩra marĩa tugaga mawĩra ma mawabici, nĩ amu ministry ĩruga atĩ mawĩra ma kothi cia moko kana kothi cia moko nĩcio arutwo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora na njĩra nene. Na koguo maumĩrĩra ma ũmũthĩ nĩ twamona me ma mwanya makĩria, ti ta ũrĩa makoragwo tene, na tũgakĩmenyaga mũrutwo mũna agagĩkorwo akĩanĩrĩrwo, aciari makathiĩ kuoya mathĩgĩ thukuru-inĩ na gũkũngũĩra. Ona nginya thĩinĩ wa maumĩrĩra ma ũmũthĩ tũtinakorwo tũkĩigua ona thukuru iria itongoretie ikĩgwetwo. Na koguo thirikari ĩgagĩkorwo ĩkiuga atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria mũtaratara ũrĩa mwerũ wa gĩthomo wa CBC, wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo matirarora mũno mathomo marĩa makoragwo makĩthomo ma mabuku, no atĩ kĩrĩa kĩratĩtĩrithio mũno makĩria nĩ arutwo gũkorwo na iheo, na kana mũrutwo amenya kĩheo gĩake kumanagia na bau akamenya, kana mũrutani akamenya, magateithanĩrĩria mũrutani mũrutwo na mũrutani Mũciari na mũrutwo magakorwo magĩteithanĩrĩria marĩ athatũ, na nĩguo gũkũria kĩheo kĩa mwana. Na koguo ũcio nĩguo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrenda bũrũri ũkorwo ũkĩrora. Na koguo njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũndũ ũcio ũgĩtĩrĩrio nĩ ũguo tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo rĩu arutwo magĩkĩrwo, na nĩguo ũngĩenda wamũkĩra maumĩrĩra maya, ndũkaigue ũkuĩte ngoro. O kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, grade ĩrĩa ũngĩkorwo nayo, ĩyo nĩ grade njagĩrĩru. Na koguo thĩinĩ wa arutwo arĩa magĩa mweke kana mena mweke wa kuma C+ kwambata nĩ arutwo 33,138. Acio nĩ arĩa manyitĩte kuma C+ kwambata. Na koguo ũcio kuma grade ya C+ kwambata, minister nĩ ugĩte, kana ministry ya gĩthomo yugĩte, ĩyo nĩyo entry point ya kũingĩra thĩinĩ wa ma universities, kana ũcio acio nĩ mena mweke wa kũingĩra university. Na Kate Muthoni na mwĩrori wa Inooro TV, nĩ ngũkwĩrĩte ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ngĩrora noti ciakwa. Na koguo ministry nĩ yagĩkorwo ĩkiuga, kana minister nĩ akorwo akiuga nĩguo mũrutwo kwĩyonera kana kũmenya grade ĩrĩa ũnyitĩte, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, ũndũ wa bata mũno makĩria. Nĩ ũkandĩka namba yaku, ũkandĩka kiugo KCSE, arabu ĩgacoka wandĩka kiugo KCSE gĩkarũmĩrĩrwo nĩ index number yaku, namba ya mũrutwo. Ũkandĩka kiugo KCSE gĩkarũmĩrĩrwo nĩ index number ya mũrutwo, ũgacoka ũgatũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ 200 0 7 6. Koguo mũrutwo ũrĩa ũrenda kwamũkĩra kana ũrenda kũmenya maumĩrĩra make ũrĩa matariĩ, nĩ kwandĩka kiugo KCSE ũgĩkarũmĩrĩrwo nĩ index number yaku, ũgacoka ũgatũma kũrĩ 200 0 7 6. Na koguo kumanagia na aba rĩu kĩrĩa twatigĩrwo no mũrutwo gũkĩmenya kĩrĩa anyitĩte, kana ona mũciari gũkĩmenya grade ĩrĩa mwana wake kana mũrutwo anyitĩte. Na koguo kumanagia na bau, ndũmĩrĩri nene na ũndũ ũrĩa twainũkia mũciĩ wa bata mũno makĩria nĩ kuga atĩ ndũgakue ngoro. O ngirĩndi ĩrĩa mũrutwo anyita, ĩyo nĩ ngirĩndi ministry ya gĩthomo na thirikari ĩkũbete kana ĩkwĩrĩte atĩ ngirĩndi ĩyo wĩ nayo nĩ ĩrakũbotithia gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na mathomo maku. Koguo gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte, gũtirĩ gũkua ngoro. Na koguo ona thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ũcio, tondũ nĩ kuma na aria aingĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa mathomo, nĩ magĩkorwo ona makĩra arutani na magĩcokeria ngatho arutani o ũndũ ũmwe na arĩa marathũrimaga mũtaratara mũgima wa kĩgeranio, nĩ makorwo makĩmacokeria ngatho. Na twaigua mwandĩki wa kĩama kĩa andĩkani a arutani, Nancy Macharia, akiuga atĩ kumanagia na rĩu arutani nĩ megũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩgwete na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ wa ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Na koguo icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria twagũkorwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrekererio gwa kĩgeranio kĩa mwaka wa 2022 gĩa KCSE. Na ngotakorirwo na kĩũria kĩngĩ, Kate Muthoni, njokie mwaro kũrĩ we na ũhoro ũyũ mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra na njĩra ĩgwete wona ciebanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thaa 3 cia ũtukũ, riboti-inĩ nginyanĩru. Ngatho cia mwana wa, ngatho cia mwanya wandia kuma kũu wabici-inĩ cia kanjũ ya igeranio. Na tũrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wa kĩgeranio, ministry ya gĩthomo yugĩte gũtirĩ mũrutwo ũrekire kĩgeranio gĩa KCSE ũtakuona mweke wa gwĩkũria thengia ya grade ĩrĩa aragĩire. Na oho ministry ĩno ĩtĩtĩrithĩtie atĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩratabanirio na waragania. This is the year that we did five examinations, I say four examination and an assessment. We were able to assess more than 4 million children, and we would want to take this opportunity to thank our teachers, to thank our parents, and to thank all the stakeholders for the good work that they have done. We would also want to acknowledge the role that the media played. It was not any other time. You know what it can be when you are handling such a huge task that affects the future of the country. in terms of our children. Once again, I would want to affirm to the stakeholders in the sector that now we have reverted back to our normal calendar. Our children will be opening the schools on Monday. I would want to give an assurance that the necessary resources that is supposed to be released by government is ready and will be with the schools in terms of capitation. And on Monday, the continuing students will be opening. On 30th, we shall have our junior secondary. On 8th, we shall have our Form 1s going to school. As a country, we really need to come out very clearly on where we are going to place each and every person who has done an exam. Now we'll get the A students, we'll get the B student, we'll get the E student. All these students are going to have a place. And I want to say that this is the time when we will need to look into other areas, more so the areas of TVET. And I know the PS is here. Majority of us, we need to tell these students that they have a place to go. And now, as the country, we are moving into CBC. CBC, as you all know, is competency-based. It is not now meritocracy, where we are saying who got one, who got two. We want to see the skills. We want to see what one can do and earn a living. 881,416 candidates sat the 2022 KCSE examinations, compared with 826,807 candidates in 2021. This represented an increase of 54,609 candidates, that being 6.60%. Of the total number of candidates that sat the 2022 KCSE examination, 443,644 were male, while 437,772 were female, representing 50.33% and 49.69% of the total candidature, respectively. This statistic means the country has achieved gender parity in much the same way as we have done at the primary school level. 14 counties had more male than female candidates in the 2022 KCSE examination compared to 17 counties in 2021. These were Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Turkana, Samburu, West Pokot, Kajiado, Narok, Homa Bay, Migori, Garissa, Wajir, and Mandera. 17 counties with high gender disparity in favor of female candidates during the 2022 KCSE examinations included Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru, Tharaka Nithi. Na hau mwiroreri niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri, indi mohoro maya na mangi maingi maria andikitwo mohoro maramatha kuma miena itiganite ya bururi ni magukorwo magigukinyira na njira ndaya mohoro-ini maitu ma thaa 7, na koguo ndugathi haraya, ni tugucemania ringi Inoro miaraho. Ni njitagwo Kate Muthoni. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Enjoy our fresh new content on Viusasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Top Care Lands Kenya. Twina gikeno twi